Amukira ngeithi cia hwaini haria hothe uri ukithie na mbere na kwirorera Inoro TV ni hindi ya mohoro maitu ma Inoro hwaini nyuma gukorwo cine na ni ndacoka na o muthenya wa keri mwiroreri turikoragwo nawe mohoro-ini ma thaa imwe odumwe na mohoro ma thaa ithatu cia utuku. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndire wika thiini wa studio ndina mutauri wa cieko niwe Liz Wangari nora gutaurira Maria wa Kang'ethe aroiga na ithaa-ini ria thaa ithatu tukorwo na mugeni niwe Ani Nderito mwandikithia munene wa ciama cia kiuteti guku bururi-ini ni tukorwo twinake nigetha turanie ciuria igiri ithatu cikonie ciama cia uteti uria cirugamagirirwo odumwe na ithurano iria iratanywo gukorwo cigikithio ni ciama itiganite cia kiuteti guku bururi-ini. No mbere ndaya mwiroreri Maria tukuhariirie Inoro hwaini. Mutumia gukua thutha wa gukuo ni mwaraho wa mai kurumirira mbura nene Mwea. Kihana ihoru kuresoi mathiko-ini ma andu mugwanja a family imwe. Na MCA a Murang'a matinda nditimurano bunge-ini ya kaunti. Maya nimo mohoro maria andikitwo mohoro matinda magihang'ira. Murekereria wa kigina kia muingi Dagitari Margaret Nyakang'o augite ati mishara ya aruti a wira thirikari-ini cia kaunti iraibio ni marihi mena ucuke njoherera cia mathara na uthogi wa ithabu ria aruti a wira. Nyakang'o ongereire ati hakuhe kaunti ciothe nicikiritie na kunene igai ria mishara ya aruti a wira na gukiri o uguo no tubesha tunini muno turaikirio tabarira-ini cia uthi wa na mbere. Mwandikitwo wa mohoro wa Weru wa Nyambura tatuheici makiria. Kitui ni wetongoretie hari kaunti iria cirahuthira mbeca nyingi makiria kuriha mishara na njoherera itiganite. Gukinyeria riu gicunji kia 75 hari igana kia mbeca iria kaunti no yunganagia na ingi kamukira kuma kuri thirikari nene githiaga mishara-ini. Kaunti icio ingi ni Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos, Embu, Nairobi na Wajir iria mishara ikirite gicunji kia 60 hari igana noguo ni kuga ati no igaire igoto ritigeirwo tabarira cia uthii wa na mbere. You will find literally tens and tens of casuals in one department, and if I ask them what those casuals are doing on a day-to-day basis, what they do for 8 hours a day, there is no answer. Thirikari nene ihoro riria riumburitio ta haria mbeca cia muingi irahorokera ni mishara ino cuke njoherera cia mathara no thogi wa mathabu ma aruti a wira. Waganu uyu no uronekana nginya thirikari-ini cia county. Citizens are demanding that governments must be made more accountable for what they achieve with the taxpayers' money. At the moment, we are developing the internship policy that is going to give us a clear guideline, strategies on how to strengthen our human resources for health in the country. Wanangi uria uri thirikari-ini na kaunti-ini umbukite hindi ya kigomano kia guthurima murigo wa marihi ma mishara kiria gikahingwo muthenya wa gatatu ni President William Ruto. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo wa Weru wa Nyambura. Minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Susan Nakhumicha augite thirikari iri cemba gutigirira ni maunanira njung'wa na arigitani udumwe na honge itiganite cia gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini nigetha gwetha kihonia udumwe na kunina mugomo uria ukoretwo uri kuo. Na ona kuri oguo atungati a arwaru ona ni manyitanire na arigitani gwakiriria mugomo uyu nginyagia riria magetherwo kihonia. Waithira wa Duati ari na horo uyu makiria.
rĩrĩ arigitani maugĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari, makero makenia atĩ matiracoka wĩra wa iguano wao tarĩ ũrahingio. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kunanĩra njong'wa nao gũtigĩrĩra atĩ mũgomo ũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na kuna nĩ wathira. Arĩtie arĩ mwena wa Kibiku kaunti-inĩ ya Kajiado ya ithũĩro hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ya kũrigita arwaru a meciria ũrĩa ũrĩ rungu rwa kanitha wa Gatoreki. But I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution. And I want to assure Kenyans that this situation is going to be in control, if not tomorrow, in the next few days. Ona kũrĩ o atungati a arwaru matongoretwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa atungati a arwaru gũkũ bũrũri-inĩ Seth Panyako maugĩte ona ũhinda nĩ ikinyu maigemero yao thĩ kuona thirikari ndĩrĩ ĩramahe kamweneni ka mwĩhoko wa kũnina mũgomo, na ũũ arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa atongoririe mũgomo ũyũ. Na sisi kama wauguzi, hata kama wamenikataza Kenya mzima hawataki mgomo, nataka kuambia serikali kwamba nina uwezo wa kurudi kwa convince wakubali. Sisi tunataka hospitali za umma zianze kufanya kazi. Wao wasuluhishe maneno ya madaktari na hao clinical officers na wengine mara ngapi? Moja. So they can dismiss us, all of us. They can dismiss all the doctors. They can dismiss all the clinical officers. They can dismiss all the nurses. But we have a reason, we have an issue that made us go out of strike. And therefore that grandstanding will not take us back to work. Nakhumicha eregereirwo gutemania ndereti ya gucokia ciũria bunge-inĩ mũthenya wa rũciũ, gũkũ ambunge makerwo makeni gutigĩrĩra nĩ acokia ciũria ciĩgiĩ mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tũkera Nakhumicha atige kũherithia ciaria itũ na atige gũthaka wa mwĩrĩ. Rĩu tũkera Nakhumicha atige kũherithia ciaria itũ na atige gũthaka siasa na mĩoyo ya ciaria itũ na ciana iria iraciarwo tondũ icio nĩ iheo cia Ngai. Na nĩ tũkwenda president atũthengerie Nakhumicha onokorwo nĩ mũtumia ta ithuĩ tondũ ndararũgamia kĩhoto gitũ, no korwo ti ũguo wonoka gũkũ rũciũ nĩ tũkamũtindĩka tondũ tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩrũgamaga tũsupport atumia no matiratũteithia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU nĩwe Francis Atwoli nĩ ayumĩrĩtie gwĩtetera na gũtetera ngwatanĩro ĩyo akiuga ndĩkwenyenyio nĩ arĩa marenda atige wĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo tondũ meyohithanĩtie na ũteti. Atwoli aheanĩte mũrũgamo ũyũ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni cia andũ kĩũmbe iria iheanaga motungata ma ũrangĩri nĩwe Fazul Mohammed gwatha kambuni icio cirũgamia kũrenga aruti a wĩra mbeca iria ineanagwo kũrĩ KOTU, akiuga KOTU ndĩkoretwo ĩkĩhũranĩra ihoto cia aruti wĩra acio na nĩo Atwoli aroiga ũyũ nĩ ũteti wa kũmũthũkĩria rĩtwa. The employers to stop members' contribution to KOTU or their monthly contribution to us. He has not that authority. Once you join a trade union, you join as an individual. You append your signature on the form. If you want to leave, you leave as a person. And you write to your general secretary onwards to KOTU, and we will allow you to leave. I can't be under siege. Even when there is a high voltage of politics, I will never be under siege. I will never be under siege. I will never be under siege. When there is a high voltage politics or when the... Etagwo Francis Atwoli, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KOTU. Orĩrĩ thirikari yambĩkĩte bara ya njohi ngananie, onjoria thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa njohi mwena wa Jabi-inĩ Kinangofu kaunti ya Nyandarua nĩ mambĩrĩrie gũthomithio ciĩgiĩ mawatho merũ marĩa megũkorwo magĩtongoria wendia wa njohi ĩno. Mathomo maya mokĩte mbere ya onjoria aya kwambĩrĩria kũgata marũa ma thũgũrĩ ĩno marĩa magataga o mwaka kũhĩtũkĩra thirikari nene. Ani Ngigĩ wa Nyamu tũhe ndeto ici cia Kinangofu.
sababu tumekuwa na tauni-inĩ ya Njabini rũhonge rwa wathani na rwa kaunti rũrĩa no gĩcunjĩ kĩa bodi ya ũthũrimi wa wendia wa njohi mwena ũyũ magomithanĩtie onjoria arĩa matigarĩrĩire wonjoria-inĩ wa njohi mwena ũyũ na muoroto nĩ kũmanora cia mawatho merũ marĩa marathondekirwo ma wendia wa njohi, kwa sababu kama utakosa the requirements, sisi hatutachukua application yako na tutaki useme tumekukimbiza. That's why tunakupea sufficient notice. Moja, tumesema ID yako lazima ikue, KRA pin yako lazima ikue, receipt ya kuonyeshana umelipa application fee lazima ikue, license ya last year, lakini tumesema ni ile receipt ulilipa nayo. Sawa sawa. Wengine ni acknowledgement by the area chief, ile barua ya chief ya kusema Kahuroko Bar iko kwangu na haiko within the 300 radius ya shule, hiyo lazima ukue nayo. Nigetha ndugatikirwo advantage ni mundu wigire gakopi ka watho uriku, watho wiho ona ungithii website ya Nyandarua County watho wiho, rwika wabici ya sub county administrator watho wiho, nigetha ona no ugerere through wibau na kana manager, nigetha ona maundu maria turairwo horo wa matha it will be so clear in your mind matha maria mafatarikanite. Onjoria ya maugite kurutithania wira kwa hakuhi gatagati ga thirikari cia matura na onjoria aria mekugata marwa nikuo guguteithiriria hanene kuona utorania hari bara ya kuhurana na njohi ngananie iria yapikitwo ni thirikari. Andu aria magirire kurwa na watho uyu na kuhurana na njohi ngananie ni ene wi biacara ya irabu, to ni omwe mundu na wendagia njohi njuru, ona borithi ndingimenya mundu wendagia njohi njuru, ona cibu ndangimenya njohi ira njuru yendetio kwao, no ni ngumenya itirwo kirabu gikingi na tha iria itirwo njohi njuru. Koguo ri andu a irabu nio magire gwika mucamanio, tukamucamanio na nene acio tumaiguithio ra njohi njuru tungihota kurana nayo, tungihota kugia na kanya ga gukorwo turendia njohi iria cietikirikite ni guteithia muno, ni tondu ni turatanya so far hau tukinyite kuri na maundu tuonete macenjetie tondu kumanira gukoretwo no horo wa atini andu ni manyua njohi na ya mathukira ona ange tukona na tukagiona mathiko. So far ni tuonete undu ucio ni uthite na mbere ucokete thi na ni turetikia season 2 andu ni mekuona kwina tofauti nyingi muno. Mathomo maya marakundi aria mehotorete gutwarithia na mbere biacara cia nduka cia wendia wa njohi na irabu, thirikari ikiuga mawatho macio no nginya marumirirwo uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Tukiuma Kinangofu Nyandarua, reke tuthie nginya itura ria Karirikania Kuresoi kuria Naikuru, na ni ndeto cia keha cia andu mugwanja a family imwe na aria makwiriire mutino-ini wa barabara mwena wa Mlima Q Salama kaunti-ini ya Makueni. Umuthi ni mathikirwo mucie kwao gicagi-ini gia Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Igongona rikuiyuritwo ni kieha na maithori ameba family ino magicaka ya endwa ao. Mwandiki witu wa mohoro Sam Njuguna ni uri na uhoro uyu wa kieha na maithori. Itu ria kieha nirio rihumbite igongona ria mathiko ma amemba mugwanja a family imwe itura-ini ria Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Mathanduku maya mugwanja ma aria makwiriire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Mlima Q Salama mwena wa Makueni magicora mbica ya hathara ya mitino ya barabara guku bururi-ini. Amemba a family no magicaka ya endwa ao ta andu marendete na marari a gitugi kia bata thiini wa mucii wao. Ciana citũ nĩ mwathie na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Njango itũ nĩ wathie na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Mso wa Mbao nĩ wathie na ihenya. Ciana citũ nĩ mwathie na ihenya komai thayo na Ngai amuhurukie kũu kwega. From her earliest days, she embodied resilience. Her laughter, a memory that danced through our home, bringing warmth and joy even in the darkest times. Memories will never fade. How we used to do TikTok videos each day,
going for shopping together, holding hands. Atongoria thirikari nene hamwe na athirikari ya kaunti ya Naikuru ono matinatigwo na thutha harĩ gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ambao wataongea wakati wewe hausikii, wataongea nini kukuhusu wewe? Kwa hivyo liwe funzo kwamba sisi wote safari ndio hii. Mkiwachwa na one family member, it's very difficult. Sasa najaribu kuimagine 7, I really cannot. I can't put myself in your shoes. Itana rĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ rĩgĩtĩtĩrithio kuona mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya makiri ma a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgwanja haya magĩthikwo maratiga bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gĩa kũnyitanyitia mĩtaratara ya kwĩtana na mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karirikania Kureso ya Rũgongo kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ũhoro ũcio wa kĩeha wa mathiko macio mauma kũrĩa Karirikania Kureso ya Rũgongo ũmũthĩ nĩguo watũkinyĩria ihũmũka rĩa mbere rĩa Inooro hwainĩ. Tũgũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ wona ndacokereria amu nĩ hĩndĩ mũranyona ũtukũ rĩa mbere. Mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ akuĩte thutha wake gũkuo nĩ rũĩ rwa Gakũngũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ magana ma family matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mũiyũro wa mbura kũgũmĩra matũra ngũrani ma Maisha Kamiri na Gĩthogondo. Boni Wathuku atinda akĩmatha ndeto ici. Rũĩ-inĩ rwa Gakũngũ wodi-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aikari marokete gwetha mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 62 na ũrĩa onakuire hwaĩ thutha wa gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari maugĩte atĩ mũtino ũyũ ũraumanire na mũtumia ũyũ gũtindũrũka na ũrĩa ũcokete kuonekana mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ararĩ mbere yakwa na ikinya rĩmwe ona ndiramumĩte thutha ngĩringa no ndĩrona nĩ ahurio nĩ maĩ na thiĩ. Rĩu niĩ no gũcoka ndĩracokire na thutha ndinakĩra. Mbura ĩno nĩ nyamũ ĩtũmakĩtie mũno tondu irambiririe kura na nduti nene muno na kwĩ hĩndĩ irathũkĩtie barabara ĩno itu na haha tũrĩ niho mũtumia ũmwe arathire kũringa ndaraca aragwa na aratwarwo na arakua na twatinde tukĩmũcaria mũthenya wa ũmũthĩ no finally nĩ twarĩkia kũmuona. Arokire areciria aringĩre karũĩ gaka mũrona haba ũguo na rĩrĩa areciria kũringĩra haba ũguo arakĩthererio nĩ maĩ. Mbui ugo twoka nĩ tũrarigirwo nĩ ũratũwe mũteithie tondũ kũrari ũtukũ na no kũruraga ũguo arathiĩ na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ twamuona no ĩndĩ akiuma akuĩte. Nakuo thukuru-inĩ wa Valley Road wodi-inĩ ya Tembere kaunti-inĩ ĩno nĩkuo aikari a matũra ma Gĩthogondo na Maisha Kamiri matuĩte mũciĩ thutha wa mũiyũro wa maĩ kũgũmĩra matũra maya na kũmatiga gũtarĩ na ũikaro. Kĩrĩa kĩratũmire gũkũ nĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tondũ nyũmba iria tuikaraga nĩ gũkombora tũkomborete na ci hakuhĩ na rũĩ rũrarĩ rũiyũru rũkaingĩra nginya nyũmba rũgatũkuĩra indo ciothe koguo tũtingĩrahotire gũikara kuo tondũ maĩ nĩ maiyũru nyũmba nĩ makui indo koguo ithuĩ tũrahotire gũthara mĩoyo itũ na ciana. Maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ makĩria ma andũ 400 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhutia matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu aikari amwe nao makĩũria honge cia thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingũra mĩtaro ĩrĩa ĩkoretwo ĩthinganĩte kuona atĩ onayo nĩ ĩracũngĩrĩria mũiyũro ũyũ na ũrĩa nĩ wa hathara. Nĩ hinge no andũ maikagia mĩtaro maikagia gĩko kĩa gũkũ mĩtaro karabati iria cithondeketwo nĩ andũ ma barabara na ingo ici gũkorwo anytime ondu aweterera maũndũ ma peni alafu andũ macoke take action mabatire gũkorwo kũka mbere na already maĩ nĩ mambĩrĩrie kũrutwo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ maĩ maraga mwerekeo makakati twathiĩ ũtukũ twambĩrĩrie kũruta maĩ acio na ngwĩciria hwaĩ-inĩ kũngiura ta rĩu gũtingĩkorwo na ihinda rĩritũ. Kuma mwanjĩrĩrio wa kiumia kĩhetũku matũra mamwe ma kaunti ya Kirinyaga makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakũngũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ, ngũrwe na ng'ombe
nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra irio iria marenderio cia mahiũ nĩ ikinyanĩirie ikĩro thutha wa arĩmi gũkora mĩtu ĩrĩa maragũra ndĩkinyanĩirie ikĩro na ĩngĩ ĩrakorwo na mũtukanio wa indo citaramenyeka nĩ irĩkũ. Maugĩte nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie amwe ao hathara ya makiri ma mbeca ta arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ, makiuga ngũkũ nĩ ikoretwo igĩcererwo nĩ kũrekia matumbĩ kana ngũkũ ingĩ ikarenga matumbĩ nĩ kũrĩa mũtu ũyũ ũtakinyanĩirie ikĩro. Njengawa Wambui tũhendeto ici makĩria. Julia Wanjiru kuma Muchathe County ya Kiambu nĩ mũrĩmi wa ngũrwe ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa eriga gũkorana na irio cia ngũrwe cia mathara na kũmũtũngia hathara ya makiri ma mbeca. Ya ngũrwe no ithuthurio tondũ yakwa hĩndĩ ĩyo niĩ ndagũrire ngũnia igĩrĩ kwanja harĩ njĩire ngĩgũra Soweni Wina na ngĩgũra Poland. Irio icio ndakorire nĩ tarĩ tĩri. Wahe ngũrwe nĩ yarĩa. Na ngũrwe ciakwa igĩcoka thutha mũno na ngĩthi hathara tondũ wandu wakwa warĩ ĩrĩe hote kũmĩtwara thoko. Rũgano rwa Ben no ta rwa Wanjiru nowe nĩ mũrĩmi wa ngũkũ akiuga kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũgia kwa ihinda nĩ mũtu wa ngũkũ ciake na take akorire mũtu wa ngũkũ wĩhũire mbembe na mĩcakwe. Mĩcakwe waciona nĩ mĩcakwe ũgacoka ũkahenio nĩ mĩgate tu pieces twa mĩgate ũgekererwo tuomena kaomena kamwe kea kangĩ kena kũu rĩu ũkona no ahenio wahe ngũkũ rĩ ngũkũ itirĩaga mĩgate ĩyo. Mathuthurie mamenye nĩ irio irĩkũ iraguna mũrĩmi tondũ andũ amwe nĩ matũhenagia tondũ maratũrĩra mbeca tũhu. Kũringana na Alex Mugweru ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũthondeki wa irio cia mahiũ, ona mũndũ atonete indo iria ithondekete mũtu ũrĩa arahe mahiũ make, mahiũ mau nĩmo magĩrĩirwo kwĩra mũrĩmi kana mũtu ũcio nĩ ũkinyanĩirie ikĩro ũkĩringithanio na mũrĩre na ũrĩa irahe mũrĩmi baita. Irio cia mahiũ ikoragwo na ingredients nyingĩ mũno, ingredients ikinya 20. Ũngĩona he kĩndũ kĩmwe kĩratuĩka nĩ exaggerated ũkamenya irio icio ti njega. Na ningĩ no wone mahiũ maku we mwenyewe nĩ marathiĩ magĩcenjagia kuma wanjia gũcihe irio icio rĩ indo ciaku ithiĩte atĩa kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngũkũ. Ng'ombe no ĩtinie iria kana ĩnyihie iria, ngũkũ ĩnyihie matumbĩ kana one weight ya nĩ ngũkũ ya nyama nĩ yanjia kũnyihia weight. O morĩtio mbere ya mũndũ agũrĩte mũtu kana irio cia mahiũ handũ akambaga kwenjera makĩria kũrĩ arĩmi rĩa magũraga hau amu kaingĩ makoragwo makĩgucĩrĩrio na irio cia raithi cia mahiũ. Nĩ rĩo ũkĩgũra kũrĩa ũreĩra nĩ njega rĩu wakinya mũci wahe nĩguo ũrona ngũrwe yaku ndĩnacenjia ndĩnatunguha na nĩguo twendaga ndĩnacenjia gũthakara kũnyorokia guoya na ũgacoka irio icio ũciĩkĩrie hwaĩ-inĩ nĩ gũcite ũrĩcite. Irio ciothe cia raithi mũno njende kwĩra mũrĩmi tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi wona irio nĩ ciratuĩka cia raithi mũno amba wĩyũrie kĩũria kũrĩa kũngĩ ta kambuni ici nene rĩ bona irio icio cirio thogora ũrĩa igũrũ ici iragwa thĩ nĩkĩ to mwaka gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩtarekĩrwo ingredients ingĩ mũndũ akaomiti gĩkĩ kana agĩkĩra kĩndũ gĩtagĩrĩire ũguo agathombocania. Rĩu maroria thirikari yambĩke ũthuthuria wa ikĩro cia irio cia mahiũ iria makoretwo makĩenderio amu tũrĩa nĩ methũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ tũingĩ na arĩmi makoretwo makĩgucĩrĩrio na irio cia raithi cia mahiũ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatũngia hathara. Ũguo ũrathuthuria bataraitha rĩ ona irio nĩ ikoragwo ĩgĩthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa.
Life with diabetes shouldn't mean limitations in daily life. Introducing Insulinol Caps, an innovative complex designed to support your healthy body. This is not just a supplement, it's your step towards caring for your own health. Its special formula with extracts of rare Indian barberry, dandelion, and green tea helps to normalize cholesterol and blood sugar levels, reducing the risk of heart diseases, and helps prevent extra weight gain. Don't let diabetes prevent you from daily activities. Call the number on the screen right now and order Insulinol Caps with next day delivery straight to your door. Your health is in your hands. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni. Ugienda mugunda utari na cira. Ugienda mugunda wina ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitari. Handu ukoroka gwa karucio. Ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku turagũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited. Aku wow. You keep your toilet clean. I use normal detergent and bleach for washing. Detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Thank you. Kana niruthura we na family yaku yothe no muhaka muke ohiki na njira nguhi mwaga gukanie ndikuhika aguate agitweka ati athikira na mundu wa nduthi mundu wa Zitech University twina kothi irabatarania mawira-ini ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Intake ya main irathie na mbere. Uka Zitech University wigire na muturire mwega. Zitech University, invent your future. Aya, mohoro mathaa imwe twarikia. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3 cia ũtukũ na ndio gũkũ no niĩ gũkũrehera mohoro macio mathaa 3 cia ũtukũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua ndeto cia ũrĩa Mũrang'a gwatinda nditimũrano ya MCA. Victor Kĩnuthia nĩ araharĩria ũhoro ũcio wa nditimũrano ya ũmũthĩ ya MCAs akaunti ya Mũrang'a. Nĩ wega ngwĩre mwĩroreri atĩ rũcinĩ ndĩ okuo Charles Waraukane ndono kiuga sawa tu rũcinĩ ndĩ okuo nĩ tũkaroka rũcinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji. Ithaa-inĩ rĩa thaa 3 tũkorwo na mũgeni mwandĩkithia mũnene wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ Anne Nderitu tũkĩũrania maũndũ merĩ matatũ megiĩ ciama cia ũteti na ũrĩa cirebanga gũkorwo cigĩka ithurano ciacio. Mũtaũri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũndũ itamenyerete nĩ Liz Wangari. Thengiũ mũno Liz Wangari, ndũgathiĩ tũgũcoka